Anja twambĩrĩrie ithathatũ tũkinyie 11 tũgĩthomerwo nĩ Esther Kĩo, na rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 kwambĩrĩria 11 nginya 24 tũgĩthomerwo nĩ Miriam wa Maitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Esther Kĩo wa Werũ na ndĩ mũhonoku, Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Ithoma ritũ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 7 kuma kamũhari ka 6 nginya ga 11. Tokorwo nĩ muonete no twambĩrĩrie. Nĩ gũkorwo we nĩwe rũrĩrĩ rwamũrĩirwo Jehova Ngai waku, nake Jehova Ngai waku agũthurĩte ũtuĩke rũrĩrĩ rwĩ bata mũno guothe. Na rĩrĩ, Jehova ndagwatire kũmwenda mũno kana akĩmũthura nĩ ũndũ wa ũrĩa moingĩhĩte gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Tondũ rĩ, inyuĩ mwarĩ anyinyi mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe mũgĩtarwo. No rĩrĩ, Jehova nĩ kwenda amwendete, ningĩ nĩ kwenda endete kũhingia ũhoro ũrĩa erĩire mathoguo ma mwĩhĩtwa. Maũndũ macio nĩmo matũmire amũrute nyũmba ya ũkombo o guoko-inĩ kwa Firaũni, mũthamaki wa Misiri, amũkũũre na ũndũ wa gwĩka maũndũ na guoko kwĩ hinya. Tondũ ũcio menya mũno atĩ Jehova Ngai waku nĩwe Ngai, o we Mũrungu ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa ũtuagĩra irĩkanĩro ciake iria arĩkanĩire na andũ, ona tha harĩ arĩa mamwendaga na makamenyerera maathani make o nginya njiaro ngiri. Na ningĩ nĩeheragia harĩ andũ arĩa mamũthũrĩte akamanina biũ. Makĩonaga acio rĩ, ndagĩaga thieya wa kwĩrĩhĩria harĩ mũndũ ũrĩa ũmũthurĩte. Na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma ciira marĩa ngũgũtaara namo ngĩgwatha ũmũthĩ nĩguo ũmekage. Ithoma ritũ nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ibuku ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 15 kwambĩrĩria 11 nginya 24, ikuga atĩrĩ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akera ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo iria igatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩugania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩtaga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmarimari. Nake aineana indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene bũrũri-inĩ ũcio. Nake agĩtĩka kũhũta na gũthina, agĩthiĩ akĩgwithania na mũndũ wa bũrũri-inĩ ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmũrekereria akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhia na makoro maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Na rĩrĩa ecokiririe akiuga atĩrĩ, nĩ ndungata cigana atĩa cia awa iria irĩ na irio cia kũcigana na igatigara, na nĩ ngũkwĩra ngũkũ nĩ ng'aragu. Nĩ gũkĩra thiĩ kũrĩ awa, ngamwĩre atĩrĩ, awa,
nĩnjĩhĩtĩitie igũrũ ona gakũkwĩhia we. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo, nduata ndungata ĩmwe yaku. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ hĩndĩ iria arĩ haraya, ithe akĩmuona, akĩrigwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtĩitie igũrũ ona gakũkwĩhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ng'ombe ciake atĩrĩ, thiĩi narua, mũgĩre nguo iria njega, mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcenju iria noru mũthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa arĩ mũkuũ, na rĩu nĩ mũriũku, ningĩ nĩarorete, na rĩu nĩacokete kuoneka. Nao magĩtiga gũcanjamũka. Amen. Tuthomera wega ũguo, Ngai muoya mũrathime na muongerere hinya mũhotage gũthoma makĩria. Kahinda gaka tũgũtongorio nĩ praise, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, nĩguo twĩte mũhunjia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩonja mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũthingu take, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ mwĩnyihia mũhoreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Ũguo nĩ tũĩ atĩ nĩma gũtirĩ mũrata tawe Jesũ. Nĩkĩo twagũtĩĩa na twakwambararia mathaa ma mĩaraho. Jehova Ngai twakira nĩgetha warie na ithuĩ, mũrata mwega, mũrata ũtũĩ kũrĩ arata 10,000. Nĩ twakwambararia wa mũthingu tũgĩkũhoya aria na ũmwe wĩ gĩikaro gĩkĩ. Mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu ona ciana, Jehova ke tũigue wendo, kiugo kĩa wendo waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya. Amen. Ikarai thĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ona niĩ ndĩ mwega, na Jesũ nĩ mwega thĩinĩ wakwa. Njĩtagwo Ann, na Jesũ nĩ ahonoketie. Thomaga kanitha wa PCA Unity, na nĩ ngenete nĩ gũka Sociani. Sociani nĩ ndĩ arata aingĩ mũno. Sociani nĩ mũciĩ, no nĩ ndĩ andũ aitũ mathomaga gũkũ ta Grace. Grace, my sister, ndikuona tarĩ gũkũ. Grace, are you here? Amen. Mwathani aroheo goci. Grace Muhoro nĩ my sister, kana mũtumia wa Giboi-inĩ ũrĩa wĩrĩga gũtũtiga, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyia na gũtũhe kanya ga kũmũraha ona kuga nĩ Ngai igũrũ rĩ maũndũ mothe. Praise the name of the Lord. Ĩno ũcio ũngĩ ta mũrore wega tondũ wĩna mask, ũmwĩre wendo wa Ngai nĩ mũingĩ mũno igũrũ rĩaku. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda twarie ũhoro wa wendo wa baba kũrĩ mwana wake. Mwathani witũ aroheo goci. Kiugo wendo nĩ kiugo kĩega, na nĩ kiugo gĩkĩario ona gĩkĩiguo. Mwathani aroheo goci. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo. Onawe
Wendo wicama kwiyukia. Muthe tirenda twaria uhoro wa mawendo tondu mawendo nĩ maingĩ no ndirenda twaria uhoro wa wendo wa Jehova. Praise the name of the Lord. Wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ ta ciana ciake. Ngai witũ nĩ atwendete na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa ngũkũiguithia nĩ atĩ Ngai akwendirie atakũĩ. Ona ndoĩ ũgatuĩka mũkora kana mũitũ kana mũhunjia kana mũtungatĩri, akwendirie atoĩ ũgatuĩka kĩ. Why? He loved you unconditionally. Praise the name of the Lord. Ona we unyariraga ahunjia, ona we wikaga maria wikaga, ona we umuthi uyu utanaruta, ona we wirega gwika maundu mari thoni, Ngai witu no akwendete, and that is why you are still alive today. He still loves you as his own. Ndari ararekia nawe, muthuri waku no arekie nawe, mutumia waku no arekie nawe, andu anyu no marekie nawe, ona atongoria kanitha no marekie nawe, awataku no marekie nawe, no Ngai ndari hete akarekia nawe utakinyete haria ari. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. He loves you that much that he doesn't care what you become and what you do. His love is unconditional. Wendo wa Ngai nĩ mũnene mũno, nĩ ithuĩ tũtamenyaga. Tũgaikara ta andũ merigĩtwo, tũgaikara ta andũ mateyũĩ, tũgaikara ta andũ acerere nĩ mahinda, tũgaikara ta andũ matoĩ kũrĩa marorete. No korwo mwamenya mũrĩ ao, hello, korwo wamenya wĩ wao we, ndũngĩũkaga sociani ũgĩcemaga ta mũkungi. Korwo wamenya wĩ wao we, ndũngĩinaga gũkũ tũrĩ mathaa mene. Korwo wamenya wĩ wao, ũkĩoete bahasha nene, ũkĩera Mwathani ona kũhana ũrĩa kũhana. I want to give thanks to you, my Father. Nĩngwenda gũkwĩra nĩ thengiũ Jehova, nĩ tondũ marĩa ũnjĩkĩire ona ndiagĩrĩire gwĩkwo. Marĩa ũnjĩkĩte mwaka ũyũ, harĩa ũnginyĩtie, marĩ mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩire, I never deserved. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Nataka ujiulize swali moja, nikugereire arĩa makuĩte nĩ korona matagereire? Ndĩrenda wĩyũrie ũmũthĩ, nĩ atĩa wĩkĩte Ngai atĩ ndũrekĩrwo mĩrukĩ ya gakani? Nĩ atĩa wĩkĩte Ngai ũmũthĩ ũyũ atĩ wĩna nguo kũrĩ marathiĩ njaga? What have you done the Lord? Ũgeciria nĩ gũthakara wĩ mũthaka mũno? Hello, racio ngi Ngai ndakũhumbĩtie akĩhitha njaga. Ati we muthaka mũndũ ndwagĩrĩire nĩ gũthiĩ na kũu ũguo ndũkahĩkie andũ. No, nĩ wendo wa Mwathani. Praise the name of the Lord. Tikwo wĩ mũtongu, tikwo wagĩte na designer wa gũkũfit. No, it is the love of God. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Wendo wa Ngai nĩ mũnene ũrĩa endire ciana cia Isiraeli naguo, akimaruta moko-inĩ ma mũmanyariri Firaũni, akimoya na akimera, I have loved you, and after loving you I have chosen you. Tokwendwo nĩ nginya gũthurwo. Come on. Bwana asiwe sana. Ona mwenda woguo niĩ Wanjirũ, niĩ tokwendwo nyendetwo nĩ Ngai, ndĩmũthure gatagatĩ ga atumia, ndĩmũthure gatagatĩ ka hunjia, ndĩmũthure gatagatĩ ka ndungata. Why? I am not a kawaida person. I sail in the love of a God who faileth not. Men have failed me, friends have failed me, colleagues have failed me, my own relatives have failed me, but I have a Father who has never failed me. Praise the name of the Lord. My pride today is not what I have, it's the Father I have. Gĩkeno na mwĩtĩo wakwa ti gwĩtanio na mbarĩ ya mũhoro, nĩ gwĩtanio na rũrĩrĩ rũthure. Tugacoke gwĩtĩĩa nĩ gwĩtanio na kanitha wa sociani, wĩtĩĩa nĩ gwĩtanio na kanitha wa Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩmwe andũ nĩ matũroraga magatũnyira manyira, ta rĩu kũrĩ marakũrora ũguo magakũnyirania, makarigwo njuĩrĩ wa akĩgoma ndũrĩ na njuĩrĩ ĩngĩ ũkĩrekĩrĩte. Kũrĩ makũroraga ũguo
magakoira tu tondu we muthaka na Bwana siwe sana kuri maroraga ngari iria watwarithia no aria matangihota gukuigira nyambo bara. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Wahota kundora umenere githithi no Jesu atigire ikiathaka. No imagine no ria ndi muthaka no ni kuri athaka kokira matigirwo. No Jesu atigirwo ikiathaka akimaria tugu na akimaria sheke. No Jesu adorire akihotwo ni wendo wetana na Jesu tagagushonora toneo karata magatushonora muratoreire ko ucio ni mwendwa wakwa ateithagia ciĩruru-inĩ cio hurũko. Mwathani aroheo goci. Uguo no kiaga gutwarwo na hari uguo kanyeki-inĩ, my dear sister, wihoke Jesu ni egugutwara kahuruko-inĩ. We nĩ kũigua ũiguaga auti, we nĩ kũigua ũiguaga nĩ kũrĩagwo ngũkũ, my dear sister. Ona ũkĩaga gũtwarwo, ona ũkĩaga kwendwo to that extent, nĩ kũrĩ ũmwe ũngĩkwenda na wendo wake ti nĩ tondũ wĩna biga, ti nĩ tondũ wĩna rũcuĩrĩ. It is unconditional. Muthuri no akorore ũguo arora ũrĩa wĩhumbĩte mama ona atarĩte akoiga ũmũthĩ nĩ tũcemanie tondũ nĩ aretigĩra kũringana na ũrĩa athiĩ ehumbĩte. Kaba ndĩmũhendĩtio ona ndagũra tũmaĩ twa cumbĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. The love of our God is unconditional. Atwendete na agatuthura akũroraga ũguo akoiga ũyũ nĩ ndĩthurĩire nĩ wakwa kũhumba kũrĩithia kũhe gĩa kũrĩa kũhe gĩa kũnyua ona gũthakaria. Bwana Yesu apewe sifa. Remember that the Lord your God is the only God and he is faithful. Ririkana atĩ Ngai ũcio wakwendire nawe Ngai na nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matete maũndũ maingĩ kiugo wendo. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yagĩte kũrũgama kiugo kĩ? Wendo. Na tũnyamũ tũtũ tũthũkĩtie wendo mũingĩ mũno. Ta rĩu ta imagine ũmũthĩ ũtũngiuga tũhingũre tũthimũ tũrĩa tuothe twĩ gũkũ. Nĩ good night cigana ireriũhwa cia wendo. Inyuĩ mũraugire God bless you. Nikio mwandora ta mũkire rũcinĩ kuma matu-inĩ. Nikio mwandora ta mũkire rũcinĩ mwetereire tũrĩkie mũcoke. Bwana Yesu apewe sifa. Kiugo kĩ? Wendo. Tũtũ twanangĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno. Mĩciĩ tũtũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tũtũ no tũtũrarehire tũnyamũ tũretwo tũ SQ nĩ njũĩ we ũĩ nĩ servant quarter. Asha kũu nĩ kwa analogo. SQ nĩ slay queen brother. Tiga kũnjambithia. Tũtũ tũrarehire tu SQ. Kiugo kĩ? Wendo. Rĩu mũthuri atũrĩte gwake mĩaka 40 atarĩ etwo baby. Akaima nawe agakora ka SQ akaigua gakĩmwĩta babe. Agathira. Ngarigwo atĩrĩrĩ mũthuri nĩgetha ũkue na kũu njarĩ nĩkĩo ũtaraigua Jehova agĩkwĩra mwana wakwa nĩngwendete ngũĩ na nginya njuĩrĩ ciaku ngwandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwakwa. Kaĩ kiuga kwandĩkĩte thimũ-inĩ babe. Honey. Na ndũ ĩngĩ. Inyuĩ mwĩtagwo brother. Sorry. Ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtekuona wendo wa Ngai ũyũ wagwĩtaga mwana wakwa nĩngũthurĩte nĩngwendete na ngũthiĩ nawe ngũkuĩte nginyagia ithirĩro rĩa mahinda.
Jehova kwendete we nacio no tari. Ureciria kwesikia ngikwenda otari. Utire. The beauty of a man is in there. Hello. Ona todo washuererwo na kou. Ugashuererwo gitagwo ngatwe. Ririkana ciathira. Rio getha ehoda. Fatuma na Nyambura maranyana. Eunie daraga. Na ndingiona. Ugacokerera cũcũ twaku. Ugacokerera cũcũ twaku. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ugegakinya kweananga. Ugegakinya kuona mweri uyu ni mweri wa gukena gucanjamuka. Niliona kinya posters cia kahaya ile all over. In fact, as I was coming, nilikuwa naona kahaya. And I was wondering kahaya ni cia guthie ku. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroheo goci. Mwanake omwe mari na mũrũ wa nyina agikinya hando akĩigua nĩ arenda guthie kwĩjiburudisha. Nĩ tondũ gwa ithe matũraga mainaga nĩ ngwendete Jesu wakwa nĩ ngwendete niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyaga. Makĩragwo moke macokie ngatho, makĩragwo marute ceci, akĩigua nĩ anoga. Akĩra ithe niĩ nĩ ngwenda ũngaĩre kĩrĩa gĩgwakwa. Thiĩ ngeke atĩa? Gekenere. Mwathani aroheo goci. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Rimwe nĩ tuonekanaga ta twahohire, ta twamboekire, ta twanogire, no reke itemwere tikuo tuteyũĩ. Nĩ twĩyũĩ na nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Na nĩ tũĩ kũrĩa tũthiaga. Tikuo tũtangĩthiĩ kũrara tũkĩinĩra kĩikia understanding gũkĩe na tũtiranoga no tũthiĩ no nĩ tũĩ icio nĩ ikeno cia ihinda. Nĩ tũĩ tũthingataga gĩkeno gĩa tene na tene. We are not short-lived. We have an eternity. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanake huyo akiumagara in the book of Luke chapter 15. Agethie akigairwo nĩ ithe. Maandiko inasema ya kwamba chochote alichogawiwa akauza. Hĩndĩ ĩrĩa ndiri akiumagara agethie akĩrĩa ikenoi, akĩinĩra tũirio twegai, akĩinĩra maiki, akĩinĩra momoi. Ũguo areka. Sorry tiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ũguo ũrendirie nyũmba nigetha mũtigane na mũtumia waku, noguo mwanake ũyũ ekire. Ũguo ũrendirie mũgũnda nigetha mũtikanagayana na mũtumia. Sorry tiwe nĩ ũrĩa ũtanoka. Bwana Yesu apewe sifa. Ũguo noguo mwanake ũyũ ekire. No nĩ kũrĩ itũraga. Nĩ kũrĩ cia mwĩrĩ itũraga. Mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Giti wa igũrũ na ndũgecirie ũhoro wa wataitũ erĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Indo ciothe cia mwĩrĩ gũtirĩ itũraga. Nĩ cia kĩ? Nĩ cia gũkũ thĩ na nĩ cia gũthira. Ĩno cio ngĩ nĩ cia gũthira. Gũtirĩ hĩndĩ ũkĩambĩrĩria na 10 Januari ĩtũre no ĩgũthira. Hallelujah. Gũtirĩ ũngĩ Jesu hana tawe, mũndũrũme ũkĩrĩtie arũme othe, wanjĩrĩire wendo na wega mũingĩ na tha itagathira. Nĩ kaba wendo wa Jesu. Tamaka nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Tamaka kaba kũgĩa wendo na Ngai. You better fall in love with your maker. Hallelujah. Mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa indo ciake ciathirire agĩetha kĩbarũa. Kĩbarũa kĩrĩa onirio kana kĩrĩa onire nĩ gĩa kũrĩithagia ngũrwe. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba akorire thĩna-inĩ
Kinya irio cia bata cia ngũrwe ndangĩonire wa kũmũhe, arĩaga makoro. Kinya irio cia bata cia ngũrwe, wamenya irio cia ngũrwe nĩ kĩ? Ndangĩonire. Kinya ngũrwe cio cienyewe itingĩamũtigĩirie. You can imagine kũnyararwo kũigana ũguo. Ngũrwe cio cienyewe arĩaga makoro ma ngũrwe. Inyuĩ mũrĩ matu-inĩ mũranjigua? Inyuĩ mũrĩ matu-inĩ oya igua kona igũrũ nyoneka tũyamwe. Mwathani agocwo. Kinya arĩaga makoro ma ngũrwe. Agĩkinya maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, he came back to his senses. Tell your neighbor, come back to your senses. Ndũmwĩre wega, come back to your senses. Agĩkinya handũ agĩcoka meciria-inĩ make. Akĩrora, akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ndĩreka? What am I doing? Nĩ ario igana a baba, ona tigario a baba, ona arĩa mandĩkĩtwo mararĩa makanyua makarara mahonie, na niĩ nĩ gũthira ndĩrathira. I will go back to my father. He made up his mind gũcoka kũrĩ ithe mũmwendi. Agĩcoka wendo-inĩ wa ithe. Ũmũthĩ ũyũ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo ĩ hau na ndũra-understand nĩ mũtũrĩre wa mũthemba gani ũraikara. Nĩ warĩ indo na ndũtũragia, nĩ warĩ mũciĩ na ndũtũragia, nĩ warĩ igweta na ndũtũragia, nĩ warĩ thayũ na ndũtũragia. I came to tell you it is not a life sentence. There is a chance for you to go back to your maker. I came to tell you that God is not yet done with you. He can still open his arms and welcome you back home. He is still in need of you as his son. No akufatie ta mwana wake. No agũcokie mũciĩ ũgĩe na igai rĩa kerĩ. Maandiko inasema ya kwamba mwanake ũyũ hĩndĩ ĩrĩa athire, ithe amuoneire thome, akĩhotwo nĩ wendo. Akĩhotwo nĩ kĩ? Nĩ wendo. Akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmumunya. We ũrĩte gwaku, we otete mũciĩ waku. It is not yet over. There is still another chance that God is giving you, and he can still bring you back home. He's a loving God. He's a faithful God. Nĩngai ũtataragira mũndũ mahĩtia marĩa ekĩte rĩrĩa atua itua rĩa gũgũcokia harĩ haku. Andũ othe no makũrore kĩnyira. Mũtumia waku no agũtarĩria ahiki arĩa wanakorwo nao. Mũthuri waku no agũtarĩria arũme arĩa wanakorwo nao. No Ngai hĩndĩ ĩrĩa arenda kwambĩrĩria fresh with you, ndarĩ hĩndĩ ataraga kũrĩa umĩte, onaga kĩambĩrĩria kĩerũ. It is not yet over. God can still give you another chance. Ngai witũ no ahingũre chapter njerũ nawe. Wendo wa Ngai witũ nĩ mũnene. Wendo wa Ngai witũ ndũhana wa mũndũ. Andũ makwendaga nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Acio ũrona magĩkuma thutha nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Ũtangĩrĩ ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ. I used to be in Sosiani long time ago. Call it year 2001. Call it year 2002. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa Sosiani twakoragwo tũrĩ within Umoja Parish. Isawaigua no ũririkane mĩaka ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ gĩtangĩendeka. Bwana Yesu apewe sifa. No kĩndũ kĩmwe kĩarĩ thĩinĩ wakwa, nĩ ndarĩ na ũinjilisti thĩinĩ wakwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nĩngũririkana Sosiani mĩaka ĩyo. Goka ngaririkana rĩmwe nĩ ndahunjirie Sosiani just the other day. Gũkũ kwĩna kagoto. Na haha twekĩrĩte hema cia kuonania tarĩ kĩgongona. Do you remember that? Kwĩna kagoto. Gũtiakinyĩte haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ. Haha tũrĩ nĩ Jehova ũtũkinyĩtie.
Mwathani twaro yogoshi. Hindi oti andu aingĩ makietire gwetanio na ithuĩ. Hindi oti andu aingĩ makietire ona kũrũgama haha kana gũthiĩ kũndũ mauge ndĩ wa sociani. Ona hindi ĩyo yetagwo Soweto sociani. Mwathani roho yogoshi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ inyuĩ mũrokire twagarũrĩirwo kinya rĩtwa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Twarora harĩa Ngai atũrutĩte na harĩa Ngai atũkinyĩtie. Ti kũmenya tũmenyete, ti mawĩra twagĩire, ona ti athuri twagĩire, nĩ wendo wa Ngai watũhotire. Praise the name of the Lord. Ni wendo wa Ngai ũmũkinyĩtie haha mũrĩ. You got a reason to tell God thank you. Hĩndĩ ĩrĩa our elder ekwaragia ũhoro wa gũcokia ngatho, the Spirit of God ministered to me this, that even as a church, not even just as individuals, even as a church, have a gift to tell God thank you. As a church, as a congregation, let there be a gift to tell God thank you. Nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe twarĩ kũrĩ thoni. Mĩaka ĩyo niĩ ndarĩ na wendi wa kũhunjia, no ndiarĩ na ũhoti. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ ndirikanaga my sister, nĩ ndahoyaga nguo cia gũthiĩ kũhunjia. O niĩ mũrona haha. Nĩ ndeyendithagĩrĩria kũrĩ andũ nĩgetha nyone tigiti wa gũthiĩ kũhunjia. Rĩmwe ngĩthiĩ kũhunjia na gũkũ Gĩthũngũri, ngĩguthwo bagi yakwa taũni. Ĩrĩa yakuĩte Bibilia, ĩgakuua thimũ, ĩgakuua mbeca ciothe. Ndingĩtigwo ũguo nũgamĩte. Na thiĩte kũ? Gĩthũngũri nĩ metereire mũhunjia. Ndiarĩ mũrata, ndirĩ thimũ, ndirĩ kĩ. Niĩ nĩ ndirikanaga Ngai anyitire mũndũ ngari-inĩ. Niĩ ona ndaguthwo, ona ndatunywo kila kitu, no ndaingĩrire matatũ gũthiĩ Gĩthũngũri. Itarĩ ona kĩ. Ikanga rĩkĩambĩrĩria hapo nyuma ndio jikarĩte hakuhĩ nake. Bwana Yesu apewe sifa. Rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. And I'm not telling you this to entice you. This is the reality I'm confessing before the Almighty God. Niĩ ndĩrĩa ndakinyĩrĩirwo tondũ ndaikarĩte haha ikanga rĩrĩ haha akĩnjĩtia mbeca. Niĩ ngĩmwĩra mimi sina chochote. Niĩ ndaguthwo kĩbeti gĩakwa ndĩ haha stage. Na niĩ ndirĩ ona kĩ. Ndeithia tu thiĩ ngahunjie. Ona Bibilia ndirĩ. Muthuri ũrĩa warĩ haha thutha ikanga rĩanjĩ, we madamu acha mchezo, leta masaa ya kazi. No harĩa ndateithirio nĩ roho ndiainire mũthĩni wa Ngai atũragio no Ngai. Tondũ nĩ ndoĩ ona itarĩ kĩbeti ndirĩ mũthĩni. Ũrĩ waigua mũthĩni ũragaywo? Ũrĩ waigua mũthĩni ũraiywo? Ũrĩ waigua mũthĩni ũgũtunywo? Na nĩkĩ? Ndakĩrĩ ũgĩtonga. Kwanja ndekĩrĩte skirt suit na nĩ mĩaka ĩyo nĩ wamenya skirt suit yarĩ kĩ? Ũguo ikanga rĩrĩ rĩtingĩetĩkirie, ndĩraria ma. Mũthuri warĩ haha thutha niwe wamwĩrire huyo msichana hivi anakuwa, kwanja njĩtire mũirĩtu. Huyo msichana hivi anakuambia ni ukweli, ameibiwa hapa tukiona. Mũthuri ũrĩa andeire tigiti wa shilingi 70 na agĩcoka akĩhe shilingi 200. Amen. Patia Bwana Yesu makofi. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mo. Simama kwa miguu yako miwili. Niĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ. Thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga, na nĩ kũrĩa rĩothe mamwĩtĩkĩtie. Wamwĩtĩkia na wamwĩhoka gũtiramakania marĩa ũgereire. He loves you. Ona gũtiramakania marĩa wĩkĩte. Maũndũ marĩa njĩkaga Ngai, korwo nĩ mũndũ no ige njũragwo. Maũndũ marĩa manjĩkaga rĩmwe ndĩkoraga ngeyũria matireka ũkĩmenyaga ndĩ mwana wa mũthamaki. Ona gũtunya Ngai, ona kũmũtunya mathaa make, ona kũherithia ndungata cia Ngai, ona kwaria cia kĩgongona, ona kwarĩrĩria ndungata iria Ngai athurĩte. Maũndũ marĩa twĩkaga Ngai korwo nĩ mũndũ
tũngĩaninirwo tene, no nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩoĩ twĩ ciana ciake. Mwana ndahĩtagia koragwo, mwana ahĩtagia akerwo mwana wakwa. This is wrong. Bwana Yesu apewe sifa. Today ndĩrenda gũkũririkania wĩ mwana mũthure wa mũthamaki. Tiga kwĩnyarara, tiga gũikara hau wĩrigĩtwo, tiga kwaria mĩario ĩtarĩ ya mwana wa mũthamaki. Nĩ to mũthĩ ũyũ ũkorete tũkĩruta haha we ni ura imagine mwana wao agĩũka na ka 50 tukianĩrĩra ciamani aruta 5,000 waigua aruta 10,000 ũyũ meta wate ciana icio meta wate ndimoi na marĩtwa nĩ tũtue metagwo njomo njomo nĩ atũrera ciringi 50 mũngĩmwĩra atĩa no gũcokia ta mũrore maitho ta mũrore wega ũmwĩre onawe kũrĩ ũngĩrehe kĩgongona-inĩ onawe kũrĩ ũngĩrehe kĩgongona-inĩ tondũ nĩ tũĩ thoguo tũgũcokerie ndũgetĩkĩre. Haleluya, haleluya, haleluya. Ũkorutĩte mwana wa mũthamaki ũkarũcinĩ wĩre Ngai ndanoka handũa kaĩ mũtarũĩ rĩu ndanoka handũa la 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 hingĩte kũrĩa na kũnyua na nĩũhingĩtie mahoya nĩkĩo kuga nĩ wega gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ ndoka kuga nĩ wega Baba nĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩ ndoka kuga nĩ wega we wonire nĩ wega ndungate nyũmba-inĩ yaku cianokehe na mũthuri na thayũ wa mũtũrĩre nĩkĩo nĩndoka kuga nĩ wega nĩndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩndoka kuga nĩ wega nĩndoka kuga nĩ wega nĩndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire nĩndoka kuga nĩ wega. Ĩra Baba nĩ thengio tondũ nĩ akwendete nĩ akũigĩte muoyo. Tumũra kanua gaku ĩre Baba ndekera nĩ tondũ ndiĩkarĩte kũringana na ũrĩa we ũngĩenda ndikarĩte ta mwana waku mwaka ũyũ nĩ njereirwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega. I just want to appreciate you, my Father. You have never failed me. I have come to say thank you. Lord Almighty, we thank you. We exalt your holy name, Jehovah. Gotireka yoke ohana tawe. De mwana waku na netetekera ũmũthĩ atĩ Baba nĩ ũnyetete Jehovah Ngai. Ndeithia gũkũũra na wendo waku. Ndeithia gwĩkũũra na gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ. Menya ndĩ mwana wa mũthamaki mũthure gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ katika jina la Yesu Kristo. Na kuinua na kuabudu mfalme wa ajabu, maana wewe ni Mungu uliyetukuka, hakuna mwingine kama wewe. You could be in our midst today. Yawezekana uko katikati yetu siku ya leo na nĩ waigua kiugo na ũrenda kwĩra Mwathani nĩ ndetĩkia ndĩ ũnyetete atĩ tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona atĩ ũmũthĩ niĩ ndĩ o muoyo. I want to declare that you are my Father. Okorwo wĩ kũraihu na ũrenda kwĩra Mwathani, all that I can give to you as a sign of surrender is my heart to you. Kwenda gũkũnengera ngoro yakwa, ndirĩ na indo nyingĩ ingĩkũnengera, ndirĩ na ũtonga mũingĩ ingĩkũhe, ona ndirĩ na maũndũ
ndiraria no nĩngũkũnengera ngoro yakwa gĩtuĩke kĩgongona kĩa ũgoci waku. Are you there? You want to give your life to Jesus? Nĩũrenda kũruta ngoro yaku ĩtuĩke igongona rĩa ũgoci kũrĩ Jehova. Nĩ marĩa agwĩkĩire mwaka ũyũ. Just lift up your hand wherever you are. We are going to pray together and the Lord will save you. We hau na nĩũkwenda kwĩra Mwathani, Baba nĩngwenda kũruta ngoro yakwa kũrĩ we. Nĩngwenda ũhonokie. Oya ngoro yakwa Mwathani, oya mũtũũrĩre wakwa ĩtuĩke icoki rĩa ũgoci kũrĩ we. Oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tha ciakwitire mĩhaka kuona atĩ ũmũthĩ niĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku Baba nĩguo ũkinyĩtie haha. Are you there? Just lift up your hands. You want to give your life to Jesus? Are you there? You want to surrender your life to Jesus? Just lift up your hand wherever you are. The Lord will save you. Ngai witũ nĩegũkũhonokia. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Are you there? You're saying yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I want to surrender to you today. Nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte Torora Morori wa Israeli Papa Tore wale tone toro Twagukai nyoge toigwa Hogege twe koro wega Amokera gado shito Papa woigire miaka ya tena Torora Papa Morori wa Israeli Nama Tore wa etone toro Tagokai yoge choigwa Nogege twe koro wega Amokera gado shito Kete mageganya Tigehota gotareria Papa Tigehota gotareria Tigehota gotareria Yewekete mageganya Tigehota gotareria Yewekete mageganya. Asante sana. Inawezekana uko pale hata kama umeokoka uko na jambo ungetaka kusimamisha mbele yake Mwenyezi Mungu arogame nawe nigetha hota kumucokeria ngatho. In the situation that you are in, you could even be ashamed ya kwira Ngai ni thengiũ jiurite thoni Mwathani ndingĩhota kinya kũrũgama mbere yaku. Baba jehereria thoni ici hote gũkũgoca, jehereria thoni ici hote gũkũrutĩra igongona rĩa ngoro yakwa, jehereria thoni ici Baba hote gũkena na gũkwambararia na gũcelebrate. The thought on the could be you are there, and maybe you are born again or not born again. Now we know to read that Torogamia Perea Gahi, more than Yakoeria Thoni, Mwako Yogetia Godira, Gai Wito, Ayo Nathan, and Moyoke. Could just lift up your hand. I am going to pray with you also. Thank you, guy in the Todoawe Hokaku. Thank you, Vava Netodoweka Yota Hotago. Togweta Nyoto Iguaga. Show the Yamoko Mariama Balatio Dukatashina Korewe Jehovah. As a sign of surrender, we commit them to you, dear Father. We surrender them to you, Jehovah God. At a more than in this situation, dear Lord. Okawe Goshit Jehovah. Okawe Onaniate Gai. Otore more than we onaniye. Kore Potoya Israeli. And Missy Makioyamo. Kona igoro makiuga ndo aya ni mareka yo maroagirira ona ya Jehova ndakuhoya thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu ati Baba there shall be a declaration ati nĩ kũrĩ Ngai matungatagĩra ati nĩ kũrĩ Ngai yo maroagirira ati nĩ kũrĩ Ngai mehokete Ngai ũtatĩraga
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Heal them, Jehovah God. Meet them at the points of their needs, Jehovah God. Baba, mahe thayũ, mahe rwĩmbo rwerũ gatũrũme ka ũthingu. Igũrũ rĩa mothe-rĩ, reke wendo waku ũmakunĩke. Jehovah, mendwo nĩ thĩ, mendwo nĩ biacara ciao. Give them favor in whatever they are doing, dear Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Nawekete magegania Dingehota gotareria Dingehota gotareria Dingehota gotareria Nawekete magegania Dingehota gotareria Thank you muno ani nĩ ũndũ wa gũtũririkania ona angĩkorwo ndũrendeka nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ kũrĩa ũikaraga nĩ ũrĩa wĩhumbaga ririkana nĩ kũrĩ Ngai ũkwendete makĩria ya andũ acio. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Kezia wa Buthia na Kristo twĩ ndũgũ nĩ twendanĩte nĩ tondũ ndandigaga ona arata mangĩndiga anjĩraga gũtirĩ hĩndĩ akandiga nĩ tondũ nĩ anyendete na wendo ũrĩa wa ma. Mwathani agocwo. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgamai. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha twakwambararia na twagũtĩĩa o ũrĩa tũkũririe mũthamaki mwega atĩ wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ. Ngai nĩ tuona guoko gwaku mũthamaki mwega na tuona roho waku arĩ igũrũ ritũ mũthamaki mwega. Nĩ wega Jehova nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa tũgĩthiĩ gũtigana mathaa maya Jehova tuĩkana wa gũtwarana o mũndũ na ũmwe witũ mũthamaki mwega. Tũrathimĩra wiki ĩno tũrathiĩ kwambararia Ngai nĩguo tũhote kũgocithia rĩtwa rĩaku ona kũrĩa tũikaraga na kũrĩa tũrathiĩ mũthamaki wa Isiraeli. Twagĩkwambararia na twacokia ngatho na twoiga nĩ wega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya na twetĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ingo ciothe. Amen. Please mutuhe rwĩmbo tucokie ibuku rĩa Ngai verse 3. Mwathani mũrĩithi mwega Jesu ũrĩa wahonokirie na rĩrĩa agoka mũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka rĩkamũtũnga